God is good, and all the time, Netogo Kenamono, the Tordo Amode Nyawa Mode, Ario Sunday, Toya Bereth in Wamuwa July, Netoko Adangai Mono, Mono Mono, Netodo Avega, now Tugiwake, Todo Hato Kinyete, Notrogame Tugiate, Nebeneza, Titodo Ahinya, no Netodo Ahinya, our mother, and praise the Lord. Na kogo nito ikena mono, toke mwenye togeni, vini waki umia geke, toke abiria mweri wa July, edwa kwa dhini wa mwadha nito inagitumike iganugi ya kukocha angai. Todukuma January, gina mweri wa July, ono koromo rito ni makoreto omekuo, wega wa angai ni okoreto weha mwena idwe, na agato menja na agato gitera. Na kogo tuwe nagitumike iganu idwe, Ta Cristiano, a Saint James, na ara Taito, gokena na gushaja moka thini wa madhani. Nigotobie save sito, letoko heo ruibo. Na ruibo, number 47. Gaya. Oh,
gwikara na inywe jogoshia kwa iria nyenja muno theini waibukira ria ngai ni tokwira handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na maganu maitu tumoiburage na tutikama gwikire kana tumahire ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiburage na ngoro horu cienyihitie aningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira ni getha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na ni undu wa tha ciake itangigereka ona kugituika ati ni koigire tumburagire ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiani kwagereire twikage o ndi atunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite maumite mokaini make na kumugoca muno o ta uria twaiyo ni gwika na guthikiriria uhoro wake mutheri muno na ningi kumwoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muna inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro therire migambo muhoreru ni getha mahoya maitu makinye gitiini kia unene kia ngai o iguru tuikare thi tumbure hamwe ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kwitia twititie njira yaku twatura tambũrici urite ni tume maundu ma ngoro citu ona merire macio ni twitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twaiyo ni gwika na ni twikite maria tutaiyo ni gwika na ngoro cititire handu itarwarite no riri mwathani twiguire tha ithue hia nyamariku ngaikire aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta weriri andu na uhoro wa kristo jesu mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira utumate thutha uyu tuturia tukurumiriire na turi athingu na turi ahoreru niguo ritwa riaku riamure rigocagwo ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu yesu kristo uria utenda mundu mwihia akue na makiria enda atiga waganu wake ature muoyo na ningi uria waire ndungata ciake inya na mwathani getha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati maokirwo mehia mao na ni mehererio niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na tuhero wake mutheru ni getha maundu maria turika hindi ria mamukenie na ningi atume mithire itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru ni getha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa yesu kristo mwathani witu mwathani tumurairwo mucitu ngai hio agutuhonokia ithe witu arogocwo na muriu na roho mutheru igo ciothe tene na tene amen gocai mwathani ndakenire rĩrĩa manjĩrire thomerwo ithomo rĩa mũthenya wa mũthĩ ithomo rĩa ũmũthĩ rĩ kuma thĩinĩ wa atũmwo meko ma atũmwo mũrango wa 27 kwambĩrĩria gũthoma mũhari wa 10 na mĩhari ĩrĩa ĩrũmanĩrĩire atũmwo 27
kwambiriria muhari wa ikumi. Akimera atiri athuri aya ni nguona rugendo ruru ni rugutuika rwa mutino ona rwa gutuma indo nyingi ciure na to indo iria ikuwetwo ciki ona marikabu no makiria ona ithuene ture indi munene ucio wa thigari igana endaga guthikiriria mwathi wa marikabu ona mweneo kuri guthikiriria ndeto iria ciaririo ni Paulo na tondu badari eo ndiagiriire guikarwo kimera kia heho andu aria aingi makiona ari wega kuhaisha marikabu moime hau nigetha makinye Foinike kungikorwo kwahoteka na maninire kimera kia heho kuo na kuo kou ni badari imwe ya Kirete irorete gathigathini mashariki na guthini mashariki na riria ruhuho rumite guthini rwagaitikire kuhuruta na kahora makigeraria ati ni hindi iyo mekuona uria mendaga makiohora marikabu magithie megiritanitie muno na githama kiu gia Kirete no riri matanathie muno makiguthwo ni kihuhukanio kinene kia ruhuho rwitagwo Eirokulo kiumite githama-ini kiu nayo marikabu yanyitwo ni ruhuho rou ikiremwo ni guthie na mbere kuria yarorete tugigitiga kugeria kumitwara na kou tugitwarwo oguo ni ruhuho tugicoka tugitwarwo na ihenya turorete gathama-ini kanini getagwo Kauda tukigiritania nako kou nikuo twahotire kuhaisha kamashua iguru ria marikabu o tukionaga hinya muno nao andu marikia gukahaicia magikira marikabu hinya ni kumithiururukiria mikanda ya kumiohania ndikehe thutha wa uguo tondu wa uria metigirite gutwariririo magaikio handu he muthanga hetagwo Suritisi magikunja indo iria marikabu yatwaragwo nicio magiciga magicoka gutwariririo oro uguo ni ruhuho na twaya kuhinyiririo muno ni kihuhukanio muthenya ungi uyu ungi magiitika gute mirigo iria-ini naguo muthenya wa itaturi magiikia indo iria cia marikabu iria-ini na moko mao ene na riria twaninire matuku maingi tutekwarirwo ni riua kana njata nakio kihuhukanio kinene magigitura gituhinyiriirie ri kirigiriro kiria giothe twari nakio giati hihi nitukahonoka gigithira nao andu makorwo maikarite hindi ndaya matekuria irio hindi iyo Paulo akirugama gatagati-ini kao akimera atiri athuri aya ni kaba mungijiguire mutige kuma Kirete mungiekire uguo mutingionete maundu maya makumwihia na magutuma indo cianyu ciure no riu ndamuthaitha mumiririe ni undu gutiri mundu ona umwe wanyu ukora no marikabu iki tondu atiri utuku o uyu ni nyumiriirwo ni muraika wa Ngai o uria nie ndi wake na niwe ndungatagira nake anjira atiri tiga gwitigira Paulo nduri hingo utakarugama mbere ya Kaisari na riri Ngai ndietikirite ati andu aria othe meguthie rugendo nawe mahonoke
Nyondo waku todo wa oguo athuri aya kiumbirerie inego korwonde gwe hoka gai ate nego gatweka ota oguo ajirire na keu nikio kiugo kia gai mengatho kuri mwathani turugamite na iguru tukunyitana na kristiano athe yothe na kubura na wetekio cio watomo Nejetiketia gai the mwene hinya wothe mubiwe iguru nathi na getekia Yesu Kristo mura waka wa mumwe mwathani witu wacione mwiritu etago Mariamu wahio ni odo wa roho mutheru akinyaro hindi ya Poncho Pilato akiamba mute iguru agikua agithiko agikuruka kwa goma muthenya watatu akiriuka akimakuri yaku akihaisha iguru na waikare gukore kore wothe kiacithia ni mwemwe na aria makuite na getikitie roho mutheru na guka na mutheru mugathoriko na guaigua na wandu aria atheru na kukuherwo kwa mehia na kukuruka kwa mwiri naguo moyo utagathira amen mwathani aroikara na inyui nituhoe mwathani tuiguire tha mwathani tuiguire tha ithe witu wi iguru Mudamaki waku oke ore wendete we ni wikagwo guku thi igana ya maito otaithe twihagia na rwatore magereini amen mwathani onania tha ciaku kuri ithui mwathani rathi mathani aitu Hubira na uthingu ndungata ciaku Mwathani honokia andu aku Mwathani utuhe thayo matuko maitu Ngai theria ngoro citu thiini witu na ndukarute roho waku mutheru kuri ithuĩ Turugamite na iguru tukuhoya na ihoya ria muthenya Ni muthenya wa kiumia wa ina thutha wa utatu Ngai mugitiri wa aria othe makwihokete nawe utari ho gutiri undu ona uriku wina hinya kana mutheru utuongerere tha ciaku na utuongererie nigetha ati tugiathwo na tugitongorio niwe tuhituke maundu maria mathiraga niguo o thutha tutikanage maundu maria matathiraga Itikira gutuhe maya mwathani ithe witu wa iguru ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Amen tuikare thi tuhoya na ihoya ria mwathani atuhe thayu Ngai we kihumo gia thayu na wenda andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira ona ningi wira waku ndũhanaine na wira wa ũkombo ona hanini tũthitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũthũrĩkĩrwo nĩ thũ ciitũ nĩgetha tũgĩũka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku waitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Yesu Kristo mwathani witũ tũhoe hamwe na ihoya rĩu rĩa gũho mwathani atũhe wega wake mwathani ithe witũ wa igũrũ we ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene na ũtũtũrĩte gũtũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehĩ-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ atha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩre mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ To Amen to Korea praise and worship. Matutongorie na nyĩmbo cia kũgooca na gũthathaiya mwathani nĩguo ithuothe tũigue nĩ tũkwenda kwĩneana ona gũtega mahoya maitũ mbere ya mwathani. Wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario Ngai wa ngai ciothe.
Nani kyo re mo
mbere ya gitege ya kukia unene Jehova Ngai ituturetie maruma itumangoro na mamwire Jehova Ngai wa matine tugeguthaitha Jehova Ngai na nigetha wetikira guturekera mehia na mahitia mara mothe ugikotuoneta na muthingu na muigwa tha baba ni tugugutia na tugagucokeria ngatho muthamaki wa gutura Ngai nigukorwo tutuite matigari ma muthenya uyu wa umuthi mwathani kuma riria twambiriirie mwaka uyu mweri wa Januari muthamaki wa gutura Ngai tutiamenya uria gukorwo kuhana mwathani no we utureta wi muthingu na wi muhokeku Ngai ni tutuite matigari ma umuthi mwathani O vafa mwega ni tugugutia na tugagucokeria ngatho mahinda-ini maya muthamaki wa gutura Ngai. Vafa mwega ni turataukwo na tukamenya ati ni kuoete guoko gwaku Jehova Ngai wa matu-ini na nigetha tukorwo twi muoyo mwathani. Riria tukuigua aingi marwarite muthamaki wa gutura Ngai na makorwo moimite muhuro uyu wa thiu wa Jehova Ngai ni tugugutia na tugakwambararia mwathani. Riria tukuigua aingi mahutite muthamaki wa gutura Ngai no ithuĩ thiĩte na mbere na gũtũrathima na gũtũkinyĩria ũtugi waku Ngai tũgakwĩra wĩ mwega Ngai wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai wa matu-inĩ twakwĩra wee wĩ mũtheru Ngai twanyitanĩra na athuri arĩa 24 Jehova Ngai na ciũmbe iria itũũraga inya itũũraga muoyo mwathani tũgĩkwĩra wĩ mũtheru Ngai wee wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru Jehova Ngai waita muthamaki wa gũtũũra Ngai thengio muthamaki wa gũtũũra Ngai nĩ tondũ wa Christian wa St James muthamaki wa gũtũũra Jehova nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ muthamaki wa gũtũũra Ngai ũtũgitĩire na ũtũmenyereire kuma kwĩ mogwati maingĩ mwathani hĩtũngĩkwĩra atĩa Jehova tiga ira tuoire gĩkombe gĩaku kĩa ũhonokio tũthathagia rĩtwa rĩaku mwathani nĩ tondũ wa rĩa rĩrĩaga Ngai thengio muthamaki wa gũtũũra Ngai nĩ tondũ ikĩra-inĩ ciothe mwathani nĩ ũtũrathimĩte mwathani Baba mwega arĩa angĩ makĩheo irio ithuĩ tũtihetwo mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa muthamaki wa gũtũũra Ngai Baba mwega nĩ tũkwenda kũneana arwaru aitũ othe muthamaki wa gũtũũra Ngai arĩa marwarĩte mwathani wĩtĩkĩre kũmatambũrũkĩria guoko gwaku Ngai wĩtĩkĩre kũmahonia na kũmeka wega mwathani ona makĩria ũkĩmahonia ikonde ciao cia mwĩrĩ muthamaki wa gũtũũra Ngai wĩirigĩre ngoro ciao na nĩgetha matigate kĩĩrĩgĩrĩro muthamaki wa gũtũũra Ngai nĩ tondũ wa maruo marĩa maragerera Jesu mwega na mũiguatha Ngai Baba mwega nĩ tũkwenda kũneana arĩa othe maorĩirwo nĩ andũ wa muthamaki wa gũtũũra mahinda-inĩ maya Jehova Ngai wa matu-inĩ mwathani ona wacuka ũcio tũkaigua orĩirwo nĩ mamu wa muthamaki wa gũtũũra ngĩtĩkĩra kũririkana bamĩrĩ ĩyo Jehova Ngai wa matu-inĩ ũmahe thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ Jesu mwega na mũiguatha Ngai ikĩro-inĩ ciothe muthamaki wa gũtũũra Ngai nĩ twagũtĩa Ngai tũgĩtaũkwo atĩ na kũmenya atĩ tithĩre baba mwega kĩũndũ gĩkĩ no kĩrĩthira mwathani makĩria nĩ tũkũhoya ngoro citũ cithiĩ na mbere na kũiguithania nawe muthamaki wa gũtũũra baba na nĩgetha rĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa tũgacoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku baba tũgatuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku mwathani gĩthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra na roho waku mũtheru Jehova Ngai na tũikare ta ũrĩa ũkwenda muthamaki wa gũtũũra Ngai na nĩgetha tũgocithagie na tũteithagie rĩtwa rĩaku Mũrungu mwega na mũiguatha Ngai makĩria twahoya roho waku mũtheru Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũthamakĩra ithuothe mwathani Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwathani o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ũcio mwathani witũ twakoya na twacokia ngatho amen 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 Bwana Yesu asifiwe ni ngwenda kũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Collins gĩcũhĩ Collins ũka haha makĩhikithanio na Damaris wa njĩra kujeni hapa mbele andũ aya nĩ matanyĩte kũhikithanio na kĩhiko gĩtheru na tũkũgatha Ngai nĩ tondũ no hakoretwo he karũgendo karaihu mũno no Ngai nĩ akoragwo e Ngai wa ihinda rĩake na kwoguo nĩ tũkanyitania andũ aya thĩinĩ wa kanitha wa St James mweri 25 wa Julaĩ Ngai atuĩka mũtũkinyanĩria angĩkorwo he mũndũ wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma andũ aya matikananyitanio hamwe ndarĩ hĩndĩ atairwo kuga no ũhoro ũcio nĩ kĩu kĩmenyithia kĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmahoera na tũthiĩ na mbere na kũmaiga moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria kwambĩrĩria mũciĩ wao mwathani amũrathime mũkĩharĩrĩria na Ngai akinyanĩrie mũthenya ũcio thank you so much tũkũrũgama rĩu na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩguo tũheane tũheo kiugo kĩa mwathani rĩrĩa tũkũreherwo nĩ Captain Patrick ũrĩa nĩwe mũhunjia witũ wa parish ngoca Ngai ndarĩkenete
meshire makwa na ngoro citu mwathani na miturire itu nigetha tuhote guthie na mbere kuhitukira kiugo giaku yo aritu ni ate tukiumaga ikaro ini giki mwathani tuko tumiririo niwe no tuikirite hinya thiini wa rugendo ruo turi thiini wa ruo ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu tuikare thi ni ngwenda kugatha ngai ruciini rwa umuthi ni tondu uria turanite hamwe na ithui nagathia gituheaga hinya nagathia gituheaga mwihoko ona hindira tukuigua ta mwihoko witu urathi ugithiraga wewira wake ni wagutumiriria kigo kiria tuthomeirwo nikio ngwenda kwaria uhoro wakio na muoroto wa muthenya wa umuthi ni tigai gwitigira ciugo ici twathomerwo thiini wa tumwo 27 kwambiriria kamuhari kau ga 10 no ngienda guthie uthomete muno ngiambia kamuharika mbere uthie urikitie rwina mundu kuheana rugano rwa mathina agereire ugwitwo Paulo Paulo hindi no yaragia uhoro wake aingiritio meri na ndaingiritio meri nigetha athie agacere aingiritio meri nigetha atwarwo athie agatuirwo no ti tondu wa mahitia ekite athie agutuirwo ni tondu wa kurugama na kigo kia ngai na kuga ati ni etiketie ni kuri ngai uturaga muoyo na hindi yo memeri-ini matanathie kuingira meri maandiko makoiga ati Paulo ni onete ugwati na ni onete rugendo ruu rutiikoo ruri rwega no aria athiire kwira matingia muthikiriirie tondu muoho wohwo ndari kihoto giake na biblia ikoiga atiriri na riria mambiriirie guthie muhari wa 13 ukoiga ruhuho rumete guthini rwagiite kira kuhurutana kahora makigereria ati ni hindi mekuona uria mendaga makihora merikabu magithie megiritanitie muno na githama kiu giakirete hindi iyo maingira meri biblia ikoiga ati ni kuri ruhuho runene rwaimire guthini na rukihurutana muno na makiona tari hingo iria yagereire njega ya kwambiriria rugendo rwao nayo biblia ikoiga ati mathiathianga hanini marikabu ikinyitwo ni rũhuho rũu mũno na rugendo rũkĩambĩrĩria kũgĩa mathĩna no Paulo akĩrũgama na ngai ũrĩa etĩkĩtie na agĩkinya handũ akĩambĩrĩria gũthaitha ngai nĩgetha onanie rũgendo rũu rwao rũrĩkorwo hana atĩa na biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ mũhari wa 20 na rĩrĩa twaninire matukũ maingĩ tũtekwarĩrwo nĩ riũa kana njata nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene ma gĩgĩtũũra gĩtũhinyĩrĩirie-rĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo gĩa atĩ hihi nĩ tũkahonoka gĩgĩthira endwakwa thĩinĩ wa mwathani
twethainie wa meri itaratu tigitheria twethainie wa meri ya mahinda ma muthukathuko na twambereria gutara riria twambereria kuingira kiuokanio giki kia murimu uyu wagiukira bururi uyu tukona taikire tai utarathira na tukona kiregero gitu gia kuhonoka tai gitakiriho na bibilia koiga atiriri aria mari theinie mani na matuko mainge makiona kiregero kiria mugiothe mari nakio giate hine makahonoka nigiathirerekira endwa kwa theinie wa mwathani twambereirie januari ri njaga tukiingira februari tukiingira march nakio kihuhukanio gigiuka na nigigituranitie hamwe na ithue na nituthiete riguo kuhura mweri akuhe wa kana o kihuhukanio gikinenehaga hindi iria tweterera tukona tai tukuheo kiregerero ati kihuhukanio nigiguthira-ri gigagithie na mbere kuongerereka no endwa kwa theinie wa mwathani ni kuri ngai wethainie wa kihuhukanio giki bwana wasifiwe ni kuri ngai uikaranitie na ithue twi meri-ini ino o uria hana na ihuhukanio na migario kuria aragariurwo nayo kwina ngai twi nake theinie ni tondu hindi iria paulo aikarire theinie wa meri iyo no aikarire agithaithaga ngai nigetha ngai aheane icokio na kuoguo wira witu munene twi theinie wa meri ino ti maundu maingi ti kwambereria kumaka ati nyumba itirarehwo ti kwambereria kumaka ati tondu tutirie mawira uma ni ati ngai ni atuigite na turi muoyo na nitugatuika aira wa uria kihuhukanio giki kirithira hindi ya ngai arirugamia guoko gwake bwana asifiwe paulo athaitha ngai ngai amwirire atiriri thie wiri andu acio momereria na niho mweri wa mirongo iri na igiri no riu ndamuthaitha mumiririe ni undu gutiri mundu ona umwe wanyu ukora no amerikabu wiki bwana asifiwe gutiri mundu ona umwe witu ukora kana age gutarwo mathabu-ini maitu kiria igathira ni murimu bwana asifiwe bwana asifiwe kiria gigathira ni murimu ugathie ututiga ithue turugamite na Jesu na kuoguo andu akwa theinie wa mwathani muthenya wa umuthi ni turi na kihoto gia kuga ati ona okorwo ni tutete maundu maingi ona okorwo indo citu ni ithirite ni tucikitie iria-ini tondu maundu maingi turai tukimatigaga ona okorwo matanya na muorote witu ndukinyaniire uma ni ati turi muoyo bwana asifiwe uma ni ati twi na kihoto tungirugamia ati ni kuri ngai ukoragwo matu-ini uria ona twi makumbi-ini uikarani-tie hamwe na ithui ndari aretikira meri igarimukane tugwe tondu ni ngai uri hinya petero aikimera atiriri tondu riri utuku uyu ni nyumiirwo ni muraika wa ngai o uria nie ndi wake na niwe ndungatagira nake anjira atiri tiga gwitigira paulo nduri hingo takarugama mbere ya kaisari no riri ngai ni atikirite ati andu aria othe meguthie rugendo nawe mahonoke ni undu waku bwana asifiwe ni tondu ni mundu wa ngai ni tondu ni amaheaga kiregerero umuthi uyu wira witu ta kristiano ni kuhi andu aria magite kiregerero kiregerero kumera ati ona okorwo maundu maikarite o ihinda-ini riri rucio ni rwega gukira umuthi bwana asifiwe rucio ni rugakorwo rwi rwega maundu no mariagirira bibilia koiga atiriri tondu wa uguo athuri aya kiumiririei ni gukorwo ni ngwihoka ngai ati ni gugatuika o ta uria anjirire akristiano akwa thiinie wa mwathani ona aria turathikiriria twi kuu mici-ini kiugo kia umuthi kiumiririei bwana asifiwe kiumiririei ni gukorwo ngai uria oigite no akahingia no riri gutiri hindi tutagaikio githamakina no turiumirira githama-ini kia ihonokio kia uhonokio na nigetha ihonokero ritu hindi iria tugakorwo tukirikungwira ri ni tukaririkana kuria turari na uria ngai aratuhotaniire mbara
ũngĩthio thomete ibuku rĩu rĩrĩ othe mwari wa mũico wa chapter ĩyo yugĩte atĩrĩrĩ ũguo noguo gwatuĩkire atĩ wandotho magĩkinya thĩ hũgũrũ-inĩ magĩkĩhonoka Bwana acibiwe twĩ hakuhĩ gũkinya hũgũrũrũ-inĩ nĩgetha tũkĩhonoke kĩrĩa ngũmwĩra to tũtiũĩ kana nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ ũmĩrĩriai ngai e hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru Pogyakunga a egeto gituraga na hinya na nikio gitongoragia aria metikitie ne twakwa thini wa mwathani ithwi tugwitikia mwathani munene tondu riria hagia na mundu wa ngai handu ngai ni akomandaga uhonokanio praise the lord Mary no ne tondu hai na mundu wa ngai andu aria mari thini waho mwathani agituma makahonokio Tukuruga mana igoro ni goto hene mihodhi ito ya kuyendera na gichujige ikumi na agadho na maudumare magito inamo ona bia ili ya tulaluta niyo duwamu wa development muadhani ya dhina abena uturadhima todo waleto dhieta na abena kuruga mana vila wake Tukuruga mana igoro tuheoro ibone praise and worship tuheane mihodhi ito ngai ni tondu hari na mwihoko hari we Jesu mwega na mwigwa tha ngai ucine roro muthamaki wa gutura ngai twarehe ihewa ici muthamaki wa gutura thini wa gikoro gikigitanitio na retwa ria kumwathani na nigetha cigire utungata-ini wa wira waku muthamaki wa gutura ngai na ithe tuthie na mbere na kuigwatira kirathimo gia kumwathani
Netoko kuria Jehova Ngai wa matune wetekera guciamukira na gucitheria Jesu mwega na mwigwa tha mwathani. Netoko kugatha ni tondu aria mararihira kuma pebili ni muthamaki wa gutura Ngai. Ona aria marekira thini wa saving box ni muthamaki wa gutura Ngai. Wetekera gucirathi maciothe muthamaki wa gutura baba. Na tuthie na mbere na gwigwa atira kirathimo gia ku mwathani. O wega ino tigwine wa Jesu Kristo ucio mwathani itu twakwa na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Netoko na tondu wa service sio tuma nayo. Tukwenda kumuhoya mudhi na ambe na kuhoela one of our Sunday school teacher, mwalimu wa Sunday school, ugweto Susan Washuka, uloraru zile mamua wa mudhe nyawaira, mamua wa gweto Grace Wangoi, Waraje, kana Waraje, na kogo tohoere familyo, na turoga meha mwenao, mahida maya matigeto ni mwendo shio, wow. Na rewe nitu kwa mkira kirathimo zini wa mwode nya wao mwode na rewe mwoko ini mangai mwene hinya wode ni modamu nea na endwa akwa zini wa mwadhani gayoshio mwega na mwoke kuwa romu ikaragia gayoshio loto mamerie no mwede ini wayo diga mwode mutigadhile zini wayo No gai aroho nokia inywe hamwe na jiaro cyanyu gai aro muradhime na wira wa moko manyu gai aroririkana mbishye yanyu ero waga gutebebeka ero waga kuninwo na kwanango ni ngoma gai aroko maihuka ni ocio the iria ngoma ngituma thini wa miturire yanyu gai aroto maciana ngiciage kwaga kamweke thini wa miturire yanyu gai aroto mothio wake umwarire na gai aroto ma wega na utugi wake cikaranie hamwe na inywe na ruhore rwa ngai uria utagimye kori otarie ni wikarie ngoro cianyu endwa akwa thini wa mwathani ona gwiciria kwanyu niguo mutire mwendete ngai mwene hinya wothe inyuothe na njiaro cianyu nakio kirathimo kia ngai ithe witu na ngai muriu na ngai roho mutheru kiro ikara hamwe na inywe kiro ikara hamwe na cianyu kiro ikara hamwe na arĩa metanĩtio na inywe kiro ikara hamwe na itũũra rĩrĩ riitũ rĩothe rĩa gaciĩ kiro ikara hamwe na matũũra marĩa ma andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria kiro ikara hamwe na ciana cianyu iria cinja wa mabũrũri kiro ikara hamwe na arĩa metainwo na inywe kuma rĩu nginya tene na tene mwathani aroikara na inywe mũthiĩ na mũthiĩ na kĩrathimo kĩa ngai tũgĩetagĩrĩra atĩ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ na thutha wa nduma nene ũtheri wa mwathani na ũrĩara amen Wetago gai kehoti wa mode Wetago gai munene waita Gotire na gotika gayo anatawe Morodi wa juda gai munenge Wetago gai Kihoti wa mode Wetago gai Monene waita Otile na otika Gayo hana tawe Orodi wa juda Gai monene Wekaga maudu Makoge ganya Okay.
Yeah.